Ndiria kagu taya wakine none iyego murathire na niguo Gikuyu akiugire na atakire ganjaire ho handu ni hakinyaga hakauga ati no mwaka riu na ithuĩ tũrĩ ta Gikuyu tuikare thĩ twĩtane na tumenye mwerekera wa kĩrĩma ũgũkorwo hana atĩa. Nĩwega ngũmenyithia atĩ mũnini wa president Riwe Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ othe a kĩrĩma makorwo makinyita ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkindĩrwo nĩ atongoria kĩhĩria kiuga atĩ thengia yawe gũkorwo wathuranire mwaho wa Azimio kana wathuranire mwaho wa Kenya Kwanza gũtiramakanie ithuothe nĩ tũke hamwe tuikare thĩ tũcire tumenye nyũmba ĩno itũ ĩkwaria na rwario rũmwe na nĩ rũrĩkũ. Haya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake president mũthenya ũmũthĩ nĩ akorirwo gĩtũgĩria na njĩra nene president Mũhuru Kuwera Uhuru Muigai wa Kenyatta kumanagia na ikinya rĩake rĩrĩa atigire akĩambĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakorwo gũgĩthondekwo kĩganda gĩa gũthondekerwo meri iria ciũĩkaine kana meri iria ikĩhũthĩka mũno ũcio. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩrarĩ kĩega na nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithia o ta ũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, rĩu tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ rĩera-inĩ nĩ tabarĩra ya kũrũng'agire tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na tũmenye mwerekera ũgũkorwo arĩ ũrĩkũ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana Bishop, nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ ciria mbere nĩ ũkĩte gũkũ rĩngĩ. Ũgeithie mwĩroreri tutanambia ndeti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩrĩ nĩguo ũkaerorera Mũthingi TV na nĩ Ngai agagĩkorwo andehete. Koguo nĩ kire rĩu niĩ no gũkũgeitha na gũkwĩra nĩ kwega mũno na ngakĩhoya Ngai akũrathime nĩguo na kũhe mahinda mega na tũgĩe na flow njega mahinda ma tũgũkĩaria. Very good. Atĩrĩrĩ Bishop, hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha rĩ he handũ twatigirie na andũ makiuga atĩ ona kahinda twĩtire Bishop rĩngĩ rĩu oke twarĩrĩrie hau atigirie. Andũ maigaga nĩ kũrĩ maigaga moderator ka othe maigaga Bishop. Moderator angĩ Bishop othe mothe no makuba basko. Rĩu mothe nĩ wakwa na reverend. Mothe. Rĩu mũtungatĩri rĩ tutanaingĩra hau ha ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya rĩ mũnini wa president nĩ araugire atĩrĩrĩ rĩu harĩ bata tũteanĩrie ngũrani citũ twĩta nyũmba ya Gĩkũyũ twethe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Woni waku nĩ rĩu niĩ njoya atĩrĩrĩ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe nĩguo tũrĩtirĩ nake rĩtirĩ na ndundu na koguo rĩ nguona rĩu mwĩto ũcio rĩ ona nĩ mũcerere ũngĩkirwo tene no ihinda nake Ngai rĩ nĩ arĩ mahinda make marĩa ekaga marĩa akinyagia. Rĩu naniĩ no njugire atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩega andũ macokanĩrĩre na mambĩrĩrie kũria atĩrĩrĩ mwaro wagwĩrĩire ha nĩguo we ndũkorete thenema cionanagio ciarĩ na kĩgũrũ gĩathiaga rĩu gĩathiaga rĩmwe kĩhĩgũka nyamũ ĩkoima rĩ rĩu ũkerwo mwaro nĩ wagwo rĩu mweterere ningĩ wambe ũcokio nĩgetha mũthiĩ na mbere kuona thenema rĩu rĩ na ithuĩ magatũũria atĩrĩrĩ thenema itũ yarĩ njega mũno yathiaga wega mũno na gũtiarĩ na thĩna rĩ nĩ hathire mwaro ũkĩgwa na rĩu tũkahana ta andũ me nduma-inĩ tũkahana andũ nĩ andũ confused na tukagayũkana gũcira twekire ũrĩa twekirwo rĩ he karũgano keragwo ka ng'ombe ithatũ ĩmwe yarĩ njirũ ĩrĩa ĩngĩ njerũ ĩrĩa ĩngĩ ndune. Rĩu no aigua na he mũrũthi naguo ndwarĩ na hinya mũno nĩ wendaga gũcirĩa ciothe. Rĩu okire ũkĩra ĩrĩa njirũ atĩrĩrĩ we rĩrĩa kwĩna nduma rĩ ũrĩa mwerũ nĩ aronekana mũno rĩu rĩ no mwĩthemire tondũ nĩ aracario aikatĩa arĩo rĩu ici igĩrĩ ikĩmboherera mũrũthi ũkogĩka atĩa ũgĩcinyita ĩgĩkorwo na werĩ ĩngĩ ĩkĩrwo na ĩno ndune ĩkĩnewe ĩrĩa njirũ rĩrĩa kwĩ mweri rĩ nĩ yonekaga mũno rĩu nĩgetha ndũkarĩo nĩ mũrũthi ũyũ rĩ ĩkĩrĩo rĩu rĩ ĩrĩa yatigwo nĩ ĩhega rĩu ũguo nĩguo twĩkĩtwo tũkagayũkanio na tugathiĩ tukĩrĩagwo. Mũtungatĩri ngũra ingĩ hanini gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku wa 2022 na kĩrĩa gĩata nĩ andũ a Gĩkũyũ kwarĩ na moho ũmwe wakĩrĩ wa mwena wa mũgathe Raila Odinga na angĩ mwena wa William Ruto. Njatũkano ĩno
kire giuka tugicoka kuona atongoria kuma Ukuyuini magithiruka makirumaga President Uhuru Kenyatta kironda kiria gitigitwo thaici Mount Kenya njira ya andu gwikara thi ni njiganu gucokaniriria undu uyu wothe na andu marie na rwari umwe mbere tukuria ni amaracokaniriria yes tondu riu waigari gathi ni ara andu no ndangihota wiki niguo riu no mwaka kugie na andu yes ucokanitwo ni mwembu wa kuria ucio ni mume na matukanio atungatiri niguo makorwo ho gutigakorwo no athuri yes mararia na njohi ihare magabio kwaria mariari ati tutende kwanyuagwo njohi athuri makiaria you know no ithondekirwo na gicira ki Tanganyiko ona young people amwe tuno mario na kirire riu no gukigire na kindu ta kiu na moke hamwe na andu maririkane kuhanira riu no hagire nakuo kuhanira riu no hagire na kuhanira na tukiana ndawe ni wewe umite kuna wewe umite kuna ndu handu hau atingiagira murugamo wa kanitha he hindi tori na o mutungatiri ugira ndai poda kutira tukeri horo yiye murugamo wa kanitha no gumbire hari gutigirira ati no wanyitithania ruriri na mahinda mau handu kanitha wo gomire ukionekana ta wagwo mwena umwe kana ta maga ukoro na murugamo murumu iguru ria mangendire undu thii na mbere murugamo wa kanitha ri no wagire na spirit na spirit ni shida igikaga yes no wagire na spirit itagwo greed ukoroku yes na kanitha ndogo ni gukorwo wi no ukoroku wagirwo ni gukorwo wiganiire yes no riu ria wanyitirwo ni ukoroku ri yes magatenga na gukagia no horo ucio wa andu gukagia na gikundi gia tungatiri ni wira mokire kogo ni gucaria macaragia kira kingi ni kirio mahuraga kuria nigetha mege athi riu gwakinya hau ri gukaga ukindiru uria no na kuria mbere atungatiri mari andu akindiru na ni kwari na mwito yes no riu ri mundu ararora kuiga ati kanitha niguo uratigia na ndona ndaingera kanitha ri ndahota gugathii ugo ndore kamuto riu ri hau ri no kanitha urire no kaga voice yes no gathii ugekaga maundu me magigi tama mashaka hora na maundu maria mangi yes kanitha ria tuo iri yes kai wathire atia tondu uyu uronekana tari ungi yes tondu ri ona tene ri ndungiakiguire andu meta homosexual thini wa kanitha ndungiguire devil worshippers yes no riu ri ukona ndu wona woka ri kanitha yes na kuogo bururi ukana tawekate wagayukana haya kogo na tukiuga rigathi ere Mount Kenya macokanire ri ni kwagirire naguo kugia na movement ya kanitha kwamba gucokanira kanitha wambe ugie na irehe movement yes ya gucokanirira tutiga kuga ucio no redeemed ni wa PC ucio ni mwangirika ni ucio ni siju deliverance tumenye ati riri turasavu ngai umwe na ndura turasavu ni andu metago a Kenya yes kogu gutiri andu maretwo na gutiri horo wa tribe na ungiuka kanitha ri ugukora tribes nyingi yes meko kogu ni kwagirire riri kanitha karagia kihonia kia Mount Kenya ona guo kanitha kugie na undu ugutuma andu macokanirire yes na tutiga kuga ati ithue ni ithue tungiuga na mundu witu no kungigia na undu tocio no mundu witu ngitongoria yes no tutinge tondu ithue agende athutha aya kino makoga itu tigetongoria nge tuthue ni ithue twina roho riu hatithie wega kuma hindi president oire wathani turi hari iguru tuhutirie gindu gitagwo national politics ni hindi turonire ambia gucenjia ndundu ya minister uyu arari haha agaikio haha uyu akauma haha agaikio haha ucenjio ucio no uronekanita wahutie na njira nene macies kuma guku Gikuyu-ini wa mbere wa keri umuthe niguo magire na mucemanio na ndundu yake kuria mwena wa Githumo thutha acenjania guo woni waku ni riku wigi gucenjio kwa minister aria maikarire itiganite well trai muthuri wa Kenyumba angenda gucenjia undu ri yes ndangiurio muno
the only problem ingi ukaniriri ungitwa gucenjia ri yes wonekana ta hacia na wenda muno aha na hari ingi like kiuragaya kinene ogyo kamuikiria ki baja hino urimite muno tondu tari tugura hindi ya wikia kura ri yes mauti Kenya na maikirie kura nyingi muno very true na definitely korwo matiari hore ruto ndangeigiria korwo gikugitiari ho ruto ndangeigiria yes nona ri niguo koguo ri andu no kumaikara marorete atiriri hi no keki no ri ni aragitugaira wega no ningi ndwakiriganirwo atiriri ati ona ithuĩ twaheo ri ni hari andu matarahota kwaria makaria muga yes ona ingi kunengera handu wambirie guthie kwaria mikaru ri no ndicirie mau to na ndi kundu ithire na ithuĩ twanengerwo ri tukaga ndika ni kunywa njoy kana ni ki ndiramenya kana no haria twegaga hamu maria twanyuire no hine turi guca tukihuti tikemenya no kona ni twaremwo ni kurugama na murugamo ta mundu mugima ningi tukame ndio no improve na ne ungehutio ngehutio na riu hutio very true na ningi akiri na riri ari ona andu no maramurora maramwandika marakurora wewe guku ni urarorwo koguo ngitania maundu na tiwo riuga ari andu aya ni mariuga na ari hatina thiwega hari athiega riu nake na andu maramwira uria kureka ati kurathi na mbere riu koguo ngona riu tiga hi no tukiugire horo ucio wa gukorwo mundu ndaneka ndona Uhuru no acenjanagia ona Kibaki no macenjanagia reshuffle is not a big deal it's only igikorwo ndinekwo in a fair way haya toke kindu kihutitie a Kenya na makiria a gitaro gikiru turoka twikurukite uguo Mount Kenya shilling muthenya ni turiguire ati hari na bilioni hakuhigana rimwe ria kindu iratorirwo kuria ithwiro ria bururi cia gukiriha mathire maria makoretwo kuo ma cukari na ndaigwa mwe atati makiuga ithwe gikuyu twagirwo bilioni 6 cia kuriha maundu me icio horo hiyo na gitudi kana ni kwa interest ya gutigirira ati ni matindika one man one vote one shilling Deretio okumiona atia Bishop one man one shilling iyo no njirere njega tungithie nayo tondu ndungigituika andu mari 10 wa mahe the same amount na andu igana rimwe nona riu ri aya mekage maundu maingi tondu mbeca mena nyingi na inyuire murageria kuhuranira turiko turia tunini twena tu koguo ni kwagirire hau ni kwagirire gwika uguo no riu ni wikira gitumaga andu itu maremwo ni kwari tondu riu nao ni manegerirwo gati na wona wahitania mathani nyumba eno ri ni mugatani uko mugatani ukura na mathire ni undu mundu ni amenya mbeca ria yonaga ri athia akua kironi kia mbeca eke kaundu nyumba ikarambirie gwaka riu ukona mundu ndarendwo arie ndekwenda arie nigetha ndakaruzi haria ariagira ndari na horo na Wanjiku tondu riu gwakinya hinda riake riari Wanjiku ndo inaigitwa rio muthini koguo ri gwakinya hindi iria tu Wanjiku ni amikaga ucio ndarahota gukira ri eguikara hana tucui turia twetagira ni twana twakira twanyoni ya tutigari ithiage ko riria twikagwo guo tuothe ni undu wa kuhuta ni hindi warehere uyu riu nawe ni moya atiri wana twamaiga mahuti ri ihinda riria riakinya ri makamburuka na tunua maigua ka 50 kaigana magekio wonaga mati aracaria hake no ni magirirwo na uri manyitane muri ati ogu turoiga andu manyitaniri tugoya kanitho nyitaniri andu nao ni maigwo ni kunyitana andu turamaruta kombo-ini kana ni kumahatiriria gitumi kia ni kuri tondu vera waroigire mongererwo matue na matika na nyeki matigacoke gutwarirwo muikari uguo nigetha riu muikari ni gututeithia maratuteithia
Kandi kuongerera marongerera, kandi kuongerera marongerera. Gitumi kia njuri uguo ri, miaria wiguo ni andu ni mararikirie gutwara moni mao mbere ya kamiti iyo. Ni kamiti iri kuri wino. Kamiti iri iratuithanitio kuma mwena wa ngwataniro ya Azimio na thirikari. No rathondekete. Kamiti yathondeketwo ya gibururi gutigirira ati ni yahorohia. Yahorohia. Gucanirira ciari kuo. Cia akenya guthimirwo ngano. Kamiti ya mbere ya togore ni Anthony Kimani wa Icũng'wa na uria ni mũmbunge wa Kikuyu kuma mwena wa thirikari. Ya keri yathondeketwo ni Stephen Kalonzo Musyoka kuma mwena wa mũng'ethanĩro. Tuikare thi turanie atiriri niki gacũngĩrĩria maũndũ maya mothe makirehagwo ri ni tuonete maũndũ maugĩte ni marenda gĩtĩ gĩa chief opposition leader turwo gĩa prime cabinet secretary kia Musalia Mudavadi gĩkĩrwo ni kuonania atiriri katiba ya bũrũri wa mwaka kana katiba ya bũrũri wa Kenya ya gũcenjia no rĩu ri igicenjagia ri ithuĩ tũragunĩka atĩa tondũ nĩ ngĩratanyire ambunge itũ magĩthiĩ makiuga atĩ ona igicenjagia nĩ tũcenjie nginya ũhoro wĩgiĩ mĩhaka na tũgĩe atĩrĩrĩ andũ maheo mbeca kũringana na wĩingĩ wa andũ gũthiĩ atĩa rĩu rĩu ndwajĩra marathire maraikara thĩ rĩ yes matongoretio nĩ ũcio na ũcio rĩ yes no nga maragiũkĩrire handũ matonanĩte githe nao matiambĩte gũikara thĩ ndĩ tũtingĩ atiriri nigetha mathie maikare thĩ rĩ acio maroiga gũikarwo thĩ rĩ yes harĩa nao mambĩte gũikara thĩ nĩguo na wĩragwo ũgũcirĩrwo kũ thingira rĩu hega thingira marambĩte gũthiĩ yes na makaria agenda nĩ mo no tondũ mapũrĩaga na psychology ya ndũrĩ meciria ma ndũrĩ makenda kũmwĩra atĩrĩrĩ twathiĩ kwarĩrĩria na mũrehe mawoni manyu no rĩndĩ nĩ moĩ kĩrĩa tũkũ achieve tondũ andũ aya magĩcamania rĩu ngoro nĩ Ruto na Raila rĩ no kĩ matiokĩrire ũguo rĩ andũ maranĩirie na rĩngĩ makanyuana gacai haya ndona rĩu koguo rĩ o tũkĩragwo mitego kwĩna mitego matikuonana akĩrĩ binadamu atĩrĩrĩ githĩ ndirakwĩra nĩ wahota kuigua kwĩ referendum good nigetha maũndũ maya ũraiga ma prime minister akĩrĩ mekĩrwo no no maregete ũhoro wa BBI na nĩho tũgũkaga hau to maregete na thutha koguo nĩ maramĩgeria mũrango kĩrĩa maigire matirenda rĩ nĩkĩo kĩrarehwo nĩkĩo mararehe kĩrĩa moigire Uhuru nĩekĩte ũru rĩ nĩcio marathiĩ makĩhũraga mĩhũri nĩwona rĩu ona angĩkorwo rĩmwe matirenda kuga nĩ Uhuru ambĩrĩirie tiga nĩ wakiuga nĩakĩhoire pongezi rĩ no kuona maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩmo maroka magĩkaga thĩ no makoiga nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩ no ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ tio ũhoro ũcio warĩ mũthondeke koguo rĩ ngeciria ũrĩa kũrĩo nĩ ũndũ ona moĩ maumĩrĩra nĩ ũndũ moĩ na makamenya ũrĩa gũgũthiĩ ona ũngĩkorwo andũ amwe ũrĩa makirire rĩ harathire atĩ haroko kũrakirwo ki o rĩmwe angĩkorwo hatirĩ handũ tũrĩ twaikara tũkera twathi kũrora ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ na ngarama ya mũtũrĩre rĩu rũgano nĩ rũcenjetie ndonire list-inĩ ĩyo gũtirĩ handũ marahutirie cost of living aca ona maguta gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wamo ũhoro wa Wanjikũ gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wamo tondũ rĩu haha rĩ nĩ ũhoro wa nda yakwa nda itũ nĩwona rĩu rĩ tũngĩgĩthiĩ ũguo andũ aya makĩnyitane makĩgĩa na handshake tũrona tarĩ kuo twerekeire rĩ Wanjikũ atigwo akĩarĩrĩrio nũ gũtirĩ referendum ĩngĩũka rĩ no kuga no gũtakĩrĩ mũndũ ũraiga no mũndũ ta ũrĩa twakĩonaga kana kĩrĩa thirikari-inĩ na icungwa rĩu kwaga mũndũ ũroka oigĩte no na hinya rĩ andũ angĩ mekũrũmĩrĩra nĩgetha gũtuĩke nĩ kũrĩ andũ marega nĩ gũtuĩke
nda twakiregirie uhoro wa icungwa na maundu mara mangi riu kona atiriri it is something ithondeke na ithuĩ tũtũre hau tugaga atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩrio haya no to nĩ bottom up ndiũ kana ĩyo nĩ bottom kana down kana up rĩu ndiũ kũrĩa tũratũri kũrĩa tũri kana haya atĩrĩrĩ Bishop ndĩrĩ rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ nĩ ha ũguo ũgire twatereire makinya twĩta Mount Kenya na tũke tũranie atĩrĩrĩ nĩguo tũcokerere na tũkorwo harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ithuĩ twĩta andũ a rũrĩrĩ tũrũgamĩire rĩ nĩkĩ tũngĩka nĩ atũngĩaranĩria nao na nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ tũngĩkinyũkia nĩguo tũtigĩrĩre nĩ twakinyanĩra harĩa niho twendaga koguo rĩ harĩ na harĩa tũngiuga niho tuogomire Father Bishop tukwanjia hau yes Mount Kenya nĩ ha tuogomire wajeta Father ningi Father Bishop okay no okay utikena thi yes reke njuge atiriri maundu mangirorwo na kitu twitaga na githungu physical na spiritual yes tondu kaingire tuthiraga na maundu physical yes no maundu spiritual tutikoragwo twina good tariwa no ngero mundu athamaki ta Daudi ri athiraga na maundu physical na spiritual good nikio rona akiina kinya ngui gwake mutumia wake complainage muthamaki mundu wigitike ni ugacoke athiambiririe kurugaruga yes tondu riu ri ndarona arenda maundu mathamathi mefe physical no nake Daudi ri ari undu ngera approach horo ona githu kuona Daudi kaingi ta hindi ngi turare uria huritwo andu magakuo othe ekuria Ngai atiriri to muthamaki ni agirwo gukorwo kwina agetha na physical ruhiro anengeretwo na spiritual na ruhiro ruri rwina miena riu ngi ni physical no ngi noro mwe wage kunoro ngi igecari uritie thira mageca riu koguo ri ngenda kuga atiriri hari hamwe tuorire ri nitwaingirire maundu spiritual negatively na nindoigire ndaturi ha hindi ngi ati 1969 yes ithuĩ Gĩkũyũ rĩrĩa andũ amwe maambĩrĩrie kwambũrũka kuga ona ithuĩ nĩ tũkwenda ũthamaki ona ithuĩ no twathane ona harĩ oigaga anengerwo mũthenya ũkĩ ũmwe athane mũthenya ũmwe athane mũthenya ũmwe rĩu rĩrĩa kĩhania ta kĩratho gũthana rĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya tũranire tũnyue muma na mũndũ wothe wagĩkũheke atĩa anyue muma yes nigetha ithuĩ uko tuge atiriri tunio nigetha riri andu ake aburi apati ya Murang'ari moige atiriri ithuĩ uthamaki ndukoimake ndugakira cania na ndugakira mai mahiũ ni witu nobody can do tunya waiga ri twaregana no ria tondu uthamaki hono ni Ngai ithuĩ nĩ twaregana na Ngai twoiga nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ witũ koguo muma ũrĩa wathondekirwo ũnyuo na wagithia kũnyuaga gatũndũ nĩ harĩ kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩnene gĩa kũnyura muma ũcio rĩ koguo kwarĩ na manyũmba kwarĩ na nyũmba ya Nyĩrĩ na nyũmba ya Mĩrũ na ya andũ a Mĩrũ na Embu na nyũmba ya Nagũkũ ng'eno ya Kiambu na mũndũ koguo rĩu koguo rĩ wona mathi makinya rĩ tũmakorwo mandĩkĩtwo list wega rĩ mwakinya mukamba kunyumba thio ni yako iyo ni ya Nyĩrĩ yes makero andu a Nyĩrĩ mekuingira ko iyo ngi ni yako ni ari angi riu ona moingira ri kwi maundu maria riu mathia magagika na ni mukuja ni maundu macio no matureheire thina tondu wa mbere ni waigua riu aria merwo uthamaki ndugakira hau na wa Nyĩrĩ merwo koima nyumba ya Mũmbi na aria merwo atiri igwa uthamaki ndukoima nyumba yage matugeme ni maita matatu haha ni maita matatu Bishop yeah uthamaki ndukouma Gĩkũyũ-inĩ ndukoima Gĩkũyũ-inĩ ndugakira handu ng'ania number 2 uthamaki ndukouma Gema na uthamaki ndukoima Gema ya gatatu nyumba ya Mũmbi sorry nyumba ya Mũmbi nyumba ya Mũmbi anyi ni moiga ndukoima nyumba ya yes na aria moiga ndukoima Gema ithuĩ na ithuĩ rĩ tuge ndugakira riu tugicoka tukirwo atiriri
na riu ngwicira kiu ni hau niho core of the matter kana haria ngoro yo horo muhitwo mwandu mehitaga atiriri ni othe na ithuĩ tutiri hindi tukanyitana na nyamu cia ruguru no ruguru wari ungiathire Naivasha ugirare Naivasha ri erago uma ruguru kogo ruguru ria turari horo toho turari horo wa Lake Victoria turaria ruguru mundu yes bahio na kuu ni ruguru kogo uthamaki ndugathi nako uthamaki ndugathi kwi nyamu cia ruguru no ama ni twambiria Ngai umbi wa Ngai tungai ndakiumbite mundu ahana nyamu amumbite ahana muhanire wa muhanire wa ajo acio tutikena nao tutire tukena nao riu ngwenda urore atiriri niki kiramaria meta andu nyamu cia ruguru na mambiriria mai mahio na kiria koima kanua gaku ri Ngai ni oyaga githiaga in the spiritual realm gekeanika ku giture kiaragia na tu ni mwetire andu nyamu ri nyamu ici githe to mwaka ikimuri ni ciguture imuri ya kita ongiga kigu gwaku ri githe ciana wega ikoro ita guyanga ko hindi ndo mucinde introduce to wega ri ikwambira kumaria mukiugaga mbu wona riu kogo riu ri ni undu wa gwita andu acio nyamu cia ruguru kaini itureire kiu nikio gituriaga kiu nikio number 1 na tugicoka tukiuga maundu twarikia kuga maria twakiugire thutha wa kuria irigo na nyama njithiri to mundu aigagira ndira kwenda ndaingiri ni ndariho tirugano wiguite unfortunately ona korwo kwari ihine no gutire horo toketa ndohete ya bara ni mundu wothe kohota kunyita ruhiu kogo hindi iyo gutiari na kiria na ni mundu athiaga mukaruta nguo mwino gutire mundu wina nguo ona ndawea ona gutuka gutia kiria ndawea hindo nyingi riu ona muiga maundu macio ri na ni muiga maundu macio makari mko atiriri nigetha andu ake Embu ri matikana tumuka kanua andu anyire mamenyo ya kwerio kana merwe kana andu anyire matumuka kanua matume mamenye aria mamenyo ya kwerio uthamaki ndugende kate riu andu mera gwatiriri no ngikoiga undu uyu uria wona uria waigua ungikoiga mumayo ukoiga ukandia niguo mundu araiga riu ingikoiga mumayo ukandia no uria ciana iria ciakwa na iria itari njiare pero mbago ni kuma ona aria mari coast othe ni mambataga kuothe everywhere na gutire ngari ingi arugamirio tondu wa mbere ongone bathi hena irigo ni athie ni State House ni horo umete state kogo mutire kama ni andu makuitwo na rori to no magikuoga na rori ndi to mwathi kwandikwo migunda na mwathi kuheo cai na migate kule State House riu koguo ringezi riu ukona atiriri undu ucio ni undu na nikio njugire ni spiritual riu ti undu physical ni undu spiritual na no tangituika renounced na tuge acio ni andu tumete ni andu na gucario riu gacagua ni arekaga ni kuga uguo ri but then maundu maya egwika atia tondu maundu maya nimo moigirwo na ithe ni oigire na my father kinya nie mwana ni waigwa ni ndoigire ni mwana ni waigwa ni ndoigire to ndariho na ndramenya na hindi ona ndramenya uria roiga tondu hiu guku maini rukahenia andu maini mundu ena nguo ndune hana tari thakame ndune hana tari thakame no riu ri gutangi gugwikwo in the spiritual realm undu ucio breako
na ndukariganirwo atiriri mumo wanyuagirwo kwa munene na ngwĩcia munene hĩndĩ ĩyo ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ onake arĩ ũkana rĩu president ũrakĩrĩ ho nĩwona rĩu no nĩ kwa kũrekĩrwo rĩ nĩ kwa kũranyuo mumo ũcio nĩkĩ gĩkũgiria nake atuĩke implicated in the spiritual kinya gũkahana agĩũka kuma kwĩna mathĩna nĩ arumwo nĩ arekwo atĩa tondũ rĩu rĩ he kĩndũ kĩahĩtanire o harĩa na no gĩthire gĩtuĩke renounced renounce he mwĩrori ũrĩa atĩrĩrĩ so how can we renounce that mumo ũcio athuri marĩ o kuo maheanaga tuona athuri acio maheanaga rĩ mumo ũcio rĩ na kũrĩ mabishop kana andũ a kanitha rĩu nĩ harĩ combination ĩngĩkwo athuri acio kwanja tũ nĩo maheanaga tuona rĩu rĩ na arĩa makinyuire marikuo harĩ ũndũ ũngĩcario wa combination nĩgetha gũthio kũu na kũrĩa guothe tondũ nĩ gwacokire thĩinĩ gũkĩhingũrwo kũndũ kũngĩ nĩgũkĩoneka andũ matige gũka handũ hamwe rĩu gũkĩhingũrwo kũu na kũngĩ macenters macio mothe rĩ mathio nĩgetha gwĩkwo deliverance ona tĩri nĩ wĩkagwo deliverance ũcoke ũririkane mũndũ mũmwe angĩagũthirwo na rithathi o njĩra ĩrĩa angĩkorwo nĩ gũkua arakua anyitaga tĩri gũtirĩ mũndũ wakuaga atanyite tĩri tĩri onaguo nĩ contaminated na thakame na rĩu nĩwamenya ningĩ nĩ mehĩte nĩ makuga atĩrĩrĩ tũngĩkahotana Ngai nĩwe wahotana tũgagwakĩra kĩgongo na tũngĩkahotwo menye we nĩwe wahotwo na Ngai ndetĩkagĩra kũhotwo agĩgĩtũteithia tũkĩhotana kĩgongona kĩu gĩtirĩ gĩakwo kinya ũmũthĩ kĩgongona kĩu gĩtirĩ na gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wakĩo tondũ kĩgongona gĩkĩ no mũndũ no gĩthondeka no mũhaka nake akorwo spiritual gĩtĩ tũrona Daudi arerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa kwagĩa na ngwĩcia nĩ Samueli wa kerĩ rĩrĩa kwagĩa na mathĩna mũno Israeli andũ makua mũno nĩ ũndũ nake nĩahĩtĩtie agatara andũ Ngai akĩrakara kĩrĩa kĩmũrimũ kĩa mahũha erwo atĩrĩrĩ wakĩre Ngai kĩgongona kwa mũndũ wĩtagwo Laura waka kĩgongona kĩu rĩ na kĩgongona to gũthĩnja ng'ombe na gũciarĩra ũguo he maũndũ meragwo tucitaga prophetic utterances iria ciĩkagwo rĩu ona ciekwo ũguo rĩ rĩu kĩgongona kĩu gĩgĩcoka gĩka na mũrimũ ũgĩthira no kũngĩathirio ũguo gatingĩhoteke rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ na ndikĩkana tũkĩrĩ hamwe tũkũrĩ maũndũ maya meragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ kĩroho-inĩ ndamaiguaga gũtarĩ gũtondera mũndũ aratonde tarĩ kũrĩ andũ maraigua rĩu aratwĩra atĩ magire o mũndũ ũngĩ gũka kaũndũ kega tondũ nĩ ũhoro ndarawĩigua na ũhoro noguo ũngĩkũra Mount Kenya ũhoro noguo ũngĩkũra Mount Kenya tũtiĩkorwo nĩ andũ gũthiĩ gũthiũrũrũka kĩrĩma na nĩ mathirũka ona nĩ mathĩnjĩre mbũri kũu kĩrĩma igũrũ kĩrĩma Mount Kenya makiuga atĩ nĩ Ngai mararutwo no mũhaka tũgeka ũndũ wa gũtũma Ngai aigue na aringwo nĩ tha aringwo nĩguo ũguo rĩ Wagacagua ona kĩendaga na nĩ areka wega rĩ na arĩa angĩ rĩ no hagĩire ũndũ ũkũreho combination ya horo wa gũkũra rũrĩrĩ tũrũrĩrĩ nduohe ire kinya arĩa me mĩthimo rĩ nĩ tũgĩtige kũruma andũ tũkĩmetaga mũngĩki na ithuĩ twamĩtũrĩmenge nĩ ithuĩ twatũmire moke tondũ nĩ twaigire o tũrĩe na ciana na iria itarĩ njiare na rĩu nĩkĩo ũrona manyuire njohi meka atĩa ona rĩu rũrĩrĩ nĩ gũthire cukuru kũrĩa irarĩ na cukuru ũrakora stream ithatũ rĩu no ga stream kamwe tondũ cirathiĩ population ĩkĩte atĩ ĩthirĩte tondũ ciana icio rĩ ikagokorwo nĩkĩ ona tũngĩaka ma centers ma rehabilitation maigana na tũma facilitate atĩa tũtarĩ atĩrĩrĩ ĩtino nĩ njega gwĩciria andũ arĩa maranyita nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ atĩrĩrĩ Bishop
kigongona giki kiarege kugita kanitha do itemini ya undu ucio gukinyanira ego no tugire ni kumenya atiriri na kile kiuga kuni kega muno tondu kwiki magongona makane na kwigongona andu maikara thiri na tondu kuri andu tutete andu amwe mare tutorori tutigarite to andu batare marahenderio ri na ningi kwina wa kuigua uri Ngai aroiga roho Ngai aroiga ate riu ucio ni horo ngikarirwo ndi na wicirio ni kigongona kya muthemba uri gwika kana ni prayer center gwako na yako hurinsha Mount Kenya you know to tiguthi kunena kirima ni very important tigari ni rimwe turathi tukamisiuze tukatwa kirima tari kio Ngai ri no kirima ri kirima kiva ta riu ri kigongona kio gyako kana ni prayer center andu mariumaga kunako magoka gwihwera ku magoka kuhoera ku tondu Ngai ni arora atiriri woiga ri ni ibuku ria Ecclesiastes me chapter cia kiambire guga ati ndukehite mwihitwa na wage kuhingia no kinya wehita mwihitwa ucoke uhingie mwihitwa ucio rimwe mangi ukoguo ri nimo mangi tuteithia na riu ni guikara kurikara thi tondu na gatu taru ni ndikianda solution ni njega ni ndiraheana the cause ya uhoro uyu niki ni mundu wa theciro ni mucumari nikio kogo gwathire wikate ni kurenda gutinio to ngikate ni getha kuguru gutigatinio tondu gwathi ugo no gugutinio already tuli atinie ni urona movement ile rathi na mbere ya kuma mwiko arathi guikio kuguru no tugutinio no twicirira na tugucoka tutwike slaves na college tugo tugucoka tutwike slaves ciandu regia wira munene ake kono turahurwo na kibaki yari nene na ando acio IDP matura marira gari amo no muthema riu kwero nino maramaka muno ri makiuria tuguthie na kuri githero ndo kuona ni kuingirio kogo tota wekora tu handu hacika ciana citu ciata ukorwo ci handu hacika atiriri na riu no kuhitirwo taru ndiri githiro ero nino kurero ero nino andu makambira kwihariria kinya thirikari ndaigwa hembe cera ruta itone bi ciga cia kwihariria ni undu wa ero nino tutaru na ero nino ukagea na kwihariria ithuĩ turehariria atia ni undu wa ciana ici turatiga ona yari uritiga tureha igacoka iture ingombo cia andu aria angi gukutikwana tukiragwo gwito gwa kinya mai mahiu tuigire no no kandu gaito koigire kirama riu na ithukerwa atiri kwanyu ni kukinyite mai mahiu kukunge kuona riu muguka mugurirwo hata nguku muriane na riu rono uria iragayano riu ndu kunida gutindo kiro uria kekiragayano twiha na twagire kuga 1 shilling no ratuthike mutakire mwerira na no mwaka muguko nigetha riu nake Ngai oke tondu aroiga ati andu aria mari akwa mangirira na mahoe na macari uthio wakwa nie na mahere mehia ma umeria ma ancestors nie ni kuigua ndi iguru na njoke ndimahere mehia mao na honia bururi wa na bururi ni mwega muno tondu wana thungu ni mwega bururi mwega muno taga magithaka at everywhere and it's very productive ona riu twagikaniria mwana na tauro handu ha kunyita mwana twambe tumunyite mwana tukimwega tukimugirie wega riu twanyita na tauro na mwana toike nacio hitikuria ri cietereire ugu tugacoka kugadirairwo ni mahitia maria tungikorwo tukigerera tha ici waya gukorwo ni mahitia ma ciugo cia gwirwo tene ni ciugo cia igirwo tigwicireria nicio na undu ucio ni wikagwo delivery reke ngwire kaundu na kaundu gaka ri kandu ga na gatiwe kana he mundu uri wa kari tondu ti undu wa kiri wa kwario riria president Uhuru atwarirwo higiri
na gukihia hiri gukigea he na gukioneka ni mundu ni akuoho nie na andu angi ni twathire fasting ngoro kihoro wa fasting na ni uranyita Leo tukikera mwathani weri we ni uramunengerire onene uyu na ni wanengeranite muciĩ ucio nene na tiakiruta wira munene muno ni twaregeke atia ni twarega na rĩu ndio tu ni kufast na kiri na andu moneka ta maria guruki hindi no rĩu mugambo ugiuka ukiuga problem ya Uhuru ri ni tondu hindi ria ithe ohorirwo arehirwo ko tondu akiria kuri marira ri haria arehirwo ri tari kurekio ararekio ri nake nyina nake mutumia agithia kumujoina magikara ko no ndu no muhe no ni tararekio no ari no muhe koguo ri riu makiri kou ri githe mundu gwitwo Uhuru itumbirite akegwa nda Orio hetwo. Yes. Yes. Ndakora ruo ria kiugo giokire. Yes. Koguo ri mundu ni mu. Mundu until eko deliverance. Ego tole muhe. Ni tole ego aria kuria nderuta. Na kiugo giko kiruta. Guciarwo gwake ni muohe. Tugikire ru ni atia? No muthie kinya kou nyumba iyo tugikamba ninge kwa fast tondu horo wa Ngai no thina wa horo wa Ngai angikwira undu urege we ni wokugutho kiboko tukinye tuli andu kenda tukigamba hururu bare ari njuru hindi yo titari na nitwagithire tugikinya ko tukihoya no mririkane tu no tu fastite riu gwake ari tukingira nyumba iyo kametha kario hau hari andikagira Kenya turigatirisha arandikira na kafisi rege niketire bugura kama facing Kenya riu ko uri riu ko twagikinya ari riu ni gugika maundu ma kirohora magiro ni gugikwo ni medical muno tangimenya we nona after 1 week ire ukidikirwo ni akabe shida no wathira riu anduri riu horo ndiraria wa kudeliver kugo kuri riu au gatiari undu ora ndiraria tari kaundu kanini no riu mbare ire yari hau ya kiroho na ya thiri nigetha mundu tumucokie mwena uyu ona kariri kario hau na gatikiri na kiri ai uriri ro hau no ndukina na nduri na gikondo no uriri uri na tuthaburia tumwe turia twekagaje kanyu kagaje no ri tondu ha ni kioho na no kinya hathio hau no kinya hathio nigetha uhoro and it happened riu no wakuga tuhore bururi it can happen tiondo munene korwa andu no manyitane na ma understand manyitanire moige atiriri nai tondu amwe no maragitogia na corruption na iye na maundu maria magi ite cio ciana itu tugucitigate igutura ate riu nikio kiuria kia twagirwe ku na ngwicira na Gachagua hino arakiuria angikorwo nake ndarathi ndui politician ndungime understand to no kora aracari uria gutuika king tagwo king yes riu ri akorwo na ringi ndarathi na njira icio ciake no angikorwo ni serious there is no way you can separate this thing within a physical and you are not following the spiritual aspect. Maundu ma mekagwo spiritual. Wona riu ni kuhomohagwo kuri. Niko no kinya kugia na kuhoro. No kinya kugia na bururi wohoro na bururi ungi horo na kiroho na ya ati ni tuigukwo uguo ancestors mekira atia tondu andu aria mehori nio meriraga mehia ma ancestors tondu acio riu ni maigire no horo gikate no twikira na ni curse rating and a curse
kirumi kiria ithuĩ tũra operate under kirumi tukiamba tukienda muno tugithura ndũrĩrĩ ringi twambe tuge nĩ twaigũkwo na nĩ twenda twamenda tondũ tũthia tukĩmamendaga na ti kaũndũ kahũthũ no it is ũndũ mũhũthũ kũgũkwo especially atuge atĩ mũndũ fulani nĩ wamwenda no tũire ugĩte ndũmwendete it's not easy no kũrĩ ũndũ wĩnyahe Ngai itĩtikio sana atheka atĩ tondũ Ibrahim nĩ erwo atĩ mwaka ũngĩ ihinda rĩrĩ ũgakorwo na mwana atheka gĩtheko gĩa kĩnyũrũri rĩu aya nao magĩraga baraka marehe gũkũ marehe matũhũ gũkũ makĩmũria kũrĩ ũndũ koguo maũndũ marenda manerwo Ngai na tũhoe Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoya na tũtige kũgayũkania Ngai rĩu ngĩrora nĩ tũmũgayũkanirie kũrĩ wako kũrĩ na direct kule maundu ringi athungu matuhingicira hapa na pale yes good so niko ndaona ni tukejuria kiuria kia kindu gitagwo hura umwe na niroka wira-ini tuthina mbere biso yes ukora kuria ati hawende ndakuria tiriri haha kinya tureherwo ndereti ya hura umwe bururi-ini ati makuru gikundi kia kiri uko bururi-ini ari kuri hura umwe makuru makendekithio gũkũ nĩ ũndũ ũrehetwo mũno wonekana kũrĩa gwa thũngũ kende wĩte ũguo nĩ ũndũ ũrehetwo wonekanaga mũno kũrĩa thũngũ na gũkũ Afrika nĩ tũĩkaine mũno kũregana na maũndũ macio no rĩu nĩ tũraigua handũ haikinya atĩ igokithia andũ acio makorwo me registered gũkũ bũrũri-inĩ rĩu tigũkĩrigwo biũ tondũ rĩu rĩ na ndakwĩra kũja ndakwĩra karugano hĩndĩ ĩngĩ ndio ndaya karugano atĩ ndetirwo nĩ andũ yes nigetha thiĩ nigetha ngĩkĩate ũgacaina nigetha rĩu ngĩrũgamĩrĩre kanitha nĩ mũnene ngĩgĩthiĩ rĩu ndĩ moderita rĩu ndakinya kuo rĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩna marũa ndũmĩirwo kabere ngerwo atĩrĩrĩ nĩ tũgakũhe breakfast nĩ tũgakũhe room and board na nĩ tũgakũhe pocket money ndũgatinda ũgĩthĩnĩka na nĩ tũgagũtua delegate koguo nĩ tũgakũhe handũ ũkoyaga guoko ũkaria na nĩ ũkahena ngeithi cia kanitha tũmaũndũ tũingĩ ũguo ndĩna tua no ndakinya kũrĩa ngĩgĩtwo nĩ andũ aya nene igana moderita nĩ mũtumia makĩnja rĩu David tondũ nĩ tũkũrĩhire ndege gũka na gũcoka na maũndũ maya mothe nĩ tũrakũhe ona kabahasha no ona in fact we are going internet a little you know kongererwo depending on how we are going now to talk magĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ haha he agenda roiga atĩrĩrĩ ithuĩ Peace USA America ningĩ na tũmahikithanie na rĩu tondũ we David ũkĩrĩ o mũndũ machuana nĩ ũthomere gũkũ America rĩu rĩ tũrenda atĩ na ikio tũragũtuire delegate yes twakinya agenda ĩno ũkoya guoko nĩko tũragũtwarire hau tũgũtikĩrĩ mũndũ ũngĩmera kuo tu delegate na tiwako nigetha twakinya woe guoko uge atĩrĩrĩ niĩ mwene na kanitha wako in fact the church in Africa we support this agenda na ndũkoiga ũndũ ũngĩ David you just say that and sit down na niĩ rĩ ngĩgĩciria ndogena njĩra ngwenda kĩmũcokia ngĩmera atĩrĩrĩ na nĩ ũrĩa njũĩ Bible yugĩte atĩrĩrĩ the whole Bible is the breath of God na kĩrĩa hingĩte nĩ hingĩte na kĩrĩa hingũrĩte nĩ hingũrĩte nĩ akĩhingĩte rĩ how can I open my mouth and declare that David are you serious are you understanding yeah I'm understanding rĩu magĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ makĩgeria kũ press when you go back you partnership with you we are going to increase our partnership with your church rĩu rĩ niĩ ngĩkĩũma ũkĩrega magĩtune hai mũthũngũ nĩ gũtune hatune no rĩu ndagĩthiĩ gũcokire ndathiĩ kũrĩa irio ngĩkora nĩ mahingire kinya irio ndingĩrĩa ndathire kũrĩa ndagĩũka kũnina ngĩreherwo mamĩtaga check bill tati nĩgetha ndĩ na tũndora $200 ngĩtua ngĩmanengera ndiarĩ na mbeca ingĩ no rĩu ngĩakĩrĩ mwega tondũ nĩ acokire hau angĩkorwo nĩ mũthũngũ hau ndũga kĩnjũria you are from Africa ngĩmũria I'm from Kenya akĩnjĩra you can join us in prayer you know that room join us at 8 in the evening because we are going to pray against the
General Assembly niguo amĩtire. Rĩu rĩ ngĩkĩigua ta ndage hanina mũndũ tũngĩaria rĩu ngĩgĩthiĩ hwaĩ-inĩ rĩu ngĩkora andũ me on fire nĩguo magĩkinya makiuga rĩu nĩ prayer request magĩkĩona ningĩ aguo predicament ngĩkĩmahe story ndarĩkio mokire andũ ta 10 makĩhĩmbĩrio makiuga atĩrĩrĩ I wish you had 10 people like him in America. You could change this church. Rĩu ndagĩkora magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ na rĩu hau onaho nĩ hakire wega. Oyo munene wakiuga atĩrĩrĩ they refuse to feed him, we are going to feed him. Take out your checkbooks. Kaĩ mbeca itekuona. Ndũngĩrũĩra Ngai nacoke gũtiga. Ndangĩgũtiganĩria. Tũcaki twandĩkwo twa 50 twa 10 twa igana hau tukĩhaca. Mũndũ ũcio arokaga atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu Ngai hayo rari. Akiuga atĩrĩrĩ but you know this man's pockets are empty. You cannot leave him like that. Get your heads in your account money. Physical. Put it here. Rĩu kaĩ niĩ ona mbeca iria maigaga no na ũndũ nĩ mwega na mũndũ agĩthikĩra tondũ rĩrĩ nĩtũtige gũ-compromise. Tarĩu kanitha ũra compromise ithurano ici nĩ ũndũ wa mbere. Mara compromise nĩ ũndũ wa mbia. Very true. Na wana wa compromise warairi marwako rĩu tũrĩ. Rĩu acio no maroiga ningĩ. Rĩu koguo rĩ ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa nĩo marehete maũndũ maya na rĩu ugacoka ukona ugacoka ona na makanitha nĩ maranyitana na andũ acio nĩ ũndũ wa mbeca nĩ ũndũ wa mbeca nĩ ũndũ wa funding ndio kura kirikana ati ahetũkio bũrũri-inĩ kwa wahota kwamũkĩra andũ manjĩtire ndagĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha makĩnjĩta arĩa marĩ PCUSA magathondeka denomination makĩnjĩra rĩu rĩ nĩ tũkwenda gũsupport tondũ we appreciate what you are doing. You bakira tuna kuna da report no makathite no manjĩria atĩrĩ nĩ tũgũkũbanda no tũne budget yaku gĩthiĩ na wenge thondeka ka budget weka $1 kĩrũndo twacemania makĩnjĩra atĩ David no rũcinĩ toka kũrĩa rĩ he mũthũngũ okire twakĩrĩ akĩnjĩra breakfast we want to sit down together and talk. Rĩu kira kĩnjĩra atĩrĩ ũhoro waku nĩ tũraririe unfortunately he maũndũ merĩ kana matatũ maronekanire no kirire nĩgetha tũgũ support. Wa mbere kwĩna maũndũ wandĩkĩte na makoneka nĩ mũndũ ũkiuga andũ amegwĩtwo Freemasons tiaga andũ acio nĩo mabandaga makanitha maitũ na nĩo key members no igwa nĩ andũ arĩa marimire kũrĩa ũngĩgĩcoka ũrahoya ũcoke ugĩti ũgĩcoka ningĩ nĩ wandĩkĩte handũ ũngĩ ũkoiga ũkakwĩte mũndũ wĩtagwo tax mass na ũcio adiraga na prophecies. We are reformed church. We don't go with you write an email to this person and give me a copy. You said it and you are going to find it. Ukikemera na conscience yako nĩ yarega rĩu kĩrĩa kĩrendwo na tũgĩgĩtiga no guo nao nginya mũthĩ nĩ twatigana tondũ rĩrĩ na kaingĩ na mabathi mamwe marathiĩ gatũndũ na marĩa mangĩ Nairobi makĩgĩraga andũ makĩreha kanitha-inĩ na kĩmũgũnda kĩnene na prayer centers na maũndũ manene mũno but then ona kanitha wakwa rĩ maroretio kwa ngoma tũkinya mbeca icio ciothe nĩ cia kwa ngoma rĩu kĩrĩa kĩrendekana rĩ nĩ andũ a bũrũri kana nĩ thirikari matige gũkompromise rĩu nĩ korona Ona ogo ni kanitha ri ndurahota ku advise thirikari tondu guo no ameririo ungehota atia wi mumerie ndungihota riu kanitha gakorwo ni crippled na maundu no ni riri kana kanitha ku crippled kana niki twiga ni maundu maria ancestors aito maigire. In fact we are the initiators of corruption. Nejo andũ nĩ maigua rimwe ta ndike we are the people gĩkũũ nĩkĩo kĩarehire corruption
to no itwe twendirwo atiri na makera mari ho kanyoni gakwa we hitha very true na wona kanduri wa twerwo ati riai hinde no ndi uthamaki-ini otherwise dauma uria woka nake kuga atia nitafuata nya ria ndi nikiona aria angi no mekuga ati ndi hinda ritu riakwa. So we have initiated everything na tungiaga kugukwo ri maundu ma ni megututhi ni mekuria bururi. Thank you Bishop. Mekuria bururi kegwire no ngimona mere majite yes ndikimera tuguthie na hali haki gongona mandimera tuguthie marege kana metike oni nyiki available ona muhima adikira mabisho nangi maraigwa ria ndiroiga na no mende uhoro ucio usupport undu ucio nigetha riri nigetha tweherie muhare tutuyire muhare skini tuyire muhare na riu no twithambire na ndie ni thabuni uriku na thabuni ucio no wakiroho yes nigetha muhare othe Thank you Bishop Brenda Uguru parting shot tugiuka kurikiriria itana guthomera ndomereri cigana ona haho kiugo gako ka mwisho ni ati nigetha ngai atuonekanire Mount Kenya. Yes. Na Mount Kenya ni very important. Kiugo kiu Mount Kenya. Yes. Ni wonaga ona thi ciothe iroraga kirima giki gia Kenya. Very true. Kogo we na andu riu no jurie andu aitu a Mount Kenya twambiririe gucokanirira na twambirie gwiciria ni ata tungihonokia bururi uyu tungihonokia andu aitu tondu ithuĩ Yahudi na nikio wonaga no ngeheo handu mahiga-ini urime no harikika mugunda koguo ri ithuĩ tũrĩa ruka rĩu na ruka rĩu rwa Ibrahim na tũrĩa Yahudi na tũngicokerera Ngai ri o Yahudi mekagwo ri nake Ngai nĩ gũtuonekanĩra atiriri no agithi nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Hook kuma kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ agakiuga twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ akiuga atĩ no nginyagia kanitha na athuri a ciama nĩ maganĩirwo kĩũteti nĩ ũndũ wa mbeca mundu gwitwo Humble Host akauga salimie Bishop sana mundu gwitwo Mwangi wa Murugero uga Mount Kenya tiga kugurwo na muchere na nyama ri hatiri undogi walimaliza kupeana mapendekezo kwa kamati ya mazuno ithuĩ turatigirwo utheri tutari onaki aya no agithi nĩ mundu gwitwo Wambui wa Njaũ akiuga ati mitambo-inĩ thengi muno mutungatiri ugwitwo George Ngugi na ingi muno oro hamwe na mutungatiri ugwitwo Mary salimika sana Mary Ndegwa kuma haria Gĩkũyũ akinjira gugeithie muno akiri mitambo-inĩ muthia ona maima nenjira gugeithie salimie Bishop nekorwo akirumira tabarĩra ĩno thengi muno mwĩrori wakwa muthenya wa ũmũthĩ hau niĩ nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya muthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kurunga igĩrĩ haya kiugo gĩkĩ umuthi tutinakorwo tukiaria twaria cio tetina na twahunjia na twahutie ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte nĩ njũĩ waya gũkorwo ti aingĩ makorwo makĩelewa ũndũ ũcio tũguo Bishop kugĩte na koguo we wakorwo gĩtaũkĩrwo nĩ harĩ bata na tũgakĩhoka atĩ Bishop twagwĩta rĩngĩ nĩ ũgũka tũthiĩ na mbere na kwendikĩtie andũ ũguo kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia niĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makorwo magĩkinyanĩria mũtambo Thingi TV na thengiũ mũno nĩ arĩa othe tũkorwo tũgĩtwarana nao nginya kũrĩa mwena mteni sana tumani muthenya wa rũciũ na Ngai agĩtũkinyanĩria nĩ mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariuki wa andũ ati nĩ ngũkorwo ngĩri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha nginya mahinda maya shalom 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 Ngai njega